Kanyari akoretwo akirekereria screenshots akionania niwe urarũgamagĩrĩra maũndũ mothe ma bata muciĩ wa Betty makiria maũndũ marĩa makoniĩ ciana. No kũrĩ na screenshot akorwo akirekereria Yannick Tash na njĩra yarehe ciũria nyingĩ mũno, no tutanarora icio. Sky hamwe na Dani na their cousins nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo na a nice vacation kũrĩa Naivasha, kũrĩa they are having a good time na makionekana kurelax. Nginyagia tuona Sky akirĩra kuona Tash coming along kumarora, kuona they had traveled with their auntie and cousins, na kuona Sky aramenyerete gũthiĩ these vacations na her mom. She was very emotional rĩrĩa ona Tash akima join in that vacation. Kanyari arakoretwo akiumbũra atĩ gatagatĩ wake na Betty kũrarĩ na mũbango wake kũgũrĩra Betty ngari. Kanyari had revealed Betty niwe wetĩtie nĩ ũndũ wa gũkorwo aciarĩire Kanyari ciana. Kanyari rĩu nĩ atuthũra gĩcanjama o rĩngĩ after gũshare screenshots ici. Akoretwo agĩthiĩ na mbere na gũshare akionania niwe wagũrĩte PS5 ĩrĩa ĩrĩ muciĩ wa Betty na Tash. He shared this screenshot akionania Betty akimũtũmĩra mabataranĩka ma mbeca ma PS5 ĩyo, kũrĩa nginyagia Betty akorirwo agĩtarĩria Kanyari akimwĩra marĩthakaga na Dani, na hau nĩho ciũria nyingĩ ciakorwo ikiumana kũrĩ arĩa magĩkorwo makiona screenshot ici. Kanyari agĩkorwo akirekereria iria cianĩka Tash na njĩra ya andũ kwĩyũria kaĩ nĩkĩ akĩrũgamagĩrĩra muciĩ ũyũ wa Betty na kaĩ maũndũ magĩthiaga na mbere atĩa. Angĩ makiuga Kanyari ndagĩrĩire gũthiĩ na mbere na kwanĩka screenshots ici nĩ tondũ arageria gũkorwo agĩpaint Tash in bad light na kuonania Tash tata kĩrũgamagĩrĩra kĩndũ. Angĩ makiuga wona Tash athiĩ na muciĩ ũyũ wa Betty nĩ kuonania agũthiĩ na indo iria Kanyari akĩgũrĩte. Nĩ kwenda kũigua mawoni maku. Do you think Kanyari nĩ agĩrĩire gũthiĩ na mbere na gũshare screenshot ici kana atigane nacio? Nowe nĩ arekereria na gũkorwo agĩposti akiuga atĩ no arie maũndũ maingĩ mũno akĩaria, no nginyagia nĩ gwĩgiria aregiria gũkorwo akĩaria marĩa angĩenda kumũkania.